Sasa biashara yangu imeisha. Ya mwisho tu nilisema Sunday, and allow me to say that because nimesikia viongozi ambao wamekuwa hapa na kila mtu anakuja anaongea. It is about the quality of leadership that we want in this county of ours and indeed in this region, kwa sababu that is a conversation that we must have as a people going to the next election. Na ndio kana gwaria na Gikuyu gwiciria twari haha Sunday na tukigwithania ni tukwenda hindi ria turathie gucuka miti kana guthura atongoria tukoyo undu ucio na seriousness iria yagirire. Ndari na mundu ungi aranjira ati hindi ria urenda kwandika mundu waku wa wira anani in the house ukoragwo na interview ndaihu muno ukaiga akorwo akinyirite gikiro giki na kiria kingi na kiria kingi. Hiyo ni ukweli ama si ukweli? So equally when it comes to choosing leaders, we must employ the same yardstick, that we must pick the best of the best so that we can take our county and our country to the next level. Sasa mimi wacha ni malizie hapo. Nimepewa kazi kidogo sana. Hemu rudira kumwitira haha. Wiko mtu nataka kuwaitia hapa. Nimwe mmoja itako Samido. Mna mtu wajua mtu anaitwa Samido, nyinyi mnajua ama hamjui? Ile iko. No. It's okay. Tuendelee. Ile najua mimi ni mtu anashika rada sana. Wewe Samido kuja hapa. Pigeni Samido makofi. Najua mimi ni mtu anaelewa maneno. Totikumo horo-ini, turia uhoro-ini ndwende mundu wa maundu maingi mugenjuria wega na munjurie tondu neto yake ikoragwo iri iguru no uria mutoi no nie njui Samido uria arenda gwika atia. Mimi nakuanga rada sana. Salimia watu Samido kuimba labda huko mbele. Salamu. Muregai nyuothe. Tugithania guo riera-ini Ngai ni mwega na hindi ciothe. Uguo mwaigua njitagwo Samido na ndi muini wa nyimbo imwe cia kugoca Mwathani na imwe tutangiina giikaro-ini giki. Uguo mahinda maya ndoka kwira gavana na family yaku Ngai amuhe thayu uria umanaga kuri we tondu niwe wikiraga nguraro na nowe ui gucihonia githe tiguo. Thank you so much. Asante, tupigie Samido makofi. Wacha tukubalie. Unajua wakati mimi naona judicial officers wanaingia, mimi hata siko sahi. Your honors, I'm most humbled. Tupigie our judicial officers makofi. Hawa ni watu ambao wanafanya kazi na judiciary ndio tuweze tukaendelea. Mimi kwa sababu nilikuwa nimepewa hiyo kazi nyingine, nitachukua pia hii nafasi. Nilikuwa nimeombwa nimwalike Senator Betty Montet, rafiki sana wa governor. Tumpigie makofi Senator Montet wakati anakuja kutuongelesha. God is good and all the time. Watu wa Kiambu nisalimieni. Asante. His Excellency Governor Kimani, my son, your dear wife, Shiana Shianyabura, na Shiana Shiamaito Wabui, na andu a Kiambu, nie njukite haha ta murata wa muci uyu. Governor Kimani ni murata wakwa wa kumarika mwana kanini. Miaka mingi tukarugama nake, tugatindikana nake, tukambiriria biashara ikigwaga iyukiraga, tugathie maisha akaingira siasa, tukamunyitirira na mahoya na mataro also. Personally nie ndatigeirwo Kimani ni nyina akibunyita guoko akinjira mwana uyu wakwa tondu Ngai ni andeithirie ndiaciarire Kirimu ciugo ciake. Ni njui ni eguthie fa na ni njui ni ukorwo na bara nene na beti ndagutigira Kimani umuhoyagire na umunyitirire na walk nake na Kimani ndire ndamurekia na ni uyu guo hindi ciothe gugikia gugituka ndimunyitagira na mahoya na ngamwita na tukahoya na tugeka maumange mothe hamwe. Nie koguo muthirira ndaikara haha ndaigatiriri. I'm so happy that Kimani anyitirire ciana ciao oria nyina amatigire. Amanyitirire riu nie no ndute wira tungatiri njuge Kimani anyitirire ciana ciao oria twamonaga miaka mingi muno mirime tuiretu tunini. Niki utarandora my brother we
ndona ukirora mwena ungi amanyitiriire na uguo niguo tungienda ona ithuĩ harĩa hothe tũrĩ ndamũthaitha ciana citũ tũtigateage mĩciĩ. Aciari rĩu ndarora haha andũ arĩa me haha aingĩ mũtirĩ na aciari, aingĩ aciari nĩ mathiĩte nĩ mahurũkire. Nyitagĩrĩrai mĩciĩ yanyu, nyitagĩrĩrai ciana cianyu, tondũ ona thĩna ũyũ tũrona thirikari wambagĩrĩria o mũciĩ. Mĩciĩ ĩngĩgĩa thayũ, mĩciĩ ĩngĩgĩa gĩkeno, mahoya maumage mũciĩ, andũ makahoyaga hamwe, thĩna ũyũ tũrona mũingĩ tũngĩthiĩ tũnyihĩte. Na ngĩaria ũguo nĩ ndĩrenda arĩa njũkire nao arata Kĩmani mĩaka mĩingĩ, please no mũke haha nĩguo at least mũke onakorwo mũtikwaria nĩ mũkuonwo nĩ andũ, tondũ aya nĩ andũ matũire na Kĩmani mĩaka mĩingĩ, nĩ arata Kĩmani a hakuhĩ mũno, no korwo andũ a Kĩambu mũtituonaga tondũ tũtiendaga kũmũthĩnia. No mũrigwo mĩaka ĩno yothe Kĩmani atũra na tũtirĩ twamwona rĩ, no Kĩmani nĩ mũrata witũ mũno wa hakuhĩ, na nĩ ndakena mũno nĩ kuona ũrĩa mũmũnyitĩrĩire. Na niĩ ũrĩa ingĩmũhoya, ciugo iria ingĩmũhoya, tondũ nocio korwo nyina wa Kĩmani e haha ũmũthĩ angiuga mũhoere mwana wakwa. Koguo ndamũhoya o harĩa hothe mũrĩ, bara ena nene, bara ena nyingĩ, niĩ ndikwaria ũhoro wa seneti tondũ nĩ ngĩroraga mabuku ngakĩmenya ũrĩa ahuana, nĩ atũkoraga, no nĩ ũyũ ona angĩũka ndikomaga. Kũrĩa guothe kwaingĩrwo ngathi ngaikara nĩguo menye kũrerwo atĩa, menye nĩ atĩa gũtũnga, ngoragwo ndĩmũnyitĩrĩire mwena ũcio. Koguo niĩ ndamũhoya na atungatĩri aya me haha, ndamũhoya na gĩtĩo kĩnene mũhoere mwana ũyũ, kĩrĩa gĩkũmũnyitĩrĩra na kĩrĩa egũtũma ahotane ona bara ici imbere yake no mahoya. Tũmũnyitĩrĩre na mahoya na tũhoere ona bũrũri witũ, tondũ rĩrĩ Kenya no ngana tũrathama, kwĩ mũndũ ũrathama. Koguo rĩ, mũreke tafadhali na gĩtĩo kĩnene ndehoya mũhoere bũrũri witũ, mũhoere Kĩmani wakwa, mũhoere mũciĩ wao, na tũhoere ciana cia Nyambura, atĩ nĩ tũĩ ũrĩa rĩu mũraigua, no mũmenye ona tondũ kwĩragwo nĩ kwenda kwa Ngai gĩkuũ kĩruo. Ona twarũgama haha, ona tuoka mathiko, tugerie kuhoera kwarĩria ciana icio, tugererie kwarĩria mũciĩ ũyũ, tondũ Kĩmani nĩ mũcemanagia kũndũ kũingĩ mũkambwĩra mau mangĩ mothe, no rĩu na especially mũthenya wa mathiko ndehoya mũreke tumagarie Nyambura na gĩtĩo, ciana ciake mũcihoere, tondũ ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũritũ, gũtirĩ mũciĩ ũtambagwo hema. Nĩ makaga nĩ maheni. Koguo niĩ ndĩngũreka nao mageithanie kiugo kĩmwe. Kaĩ Samido ũkire nao ũyũ nake no mwana wakwa, nake ndaheirwo no Ngai, niĩ thiaga ngaheo ciana. Nĩ mwaigua nĩ ndaheirwo Kĩmani. So I'm so proud anywhere I go when I say my son is a governor. I'm normally so proud. Na utie kũndũ itaugaga nĩndĩ mwagweta Kĩmani ngamwĩra that is my son. Nake ũyũ nake ngĩheo nĩ Ngai. Ũyũ nake ni mwana wakwa Samido. Mwona akĩandĩka kana akĩinĩra nyina Beti nĩ woyũ, niĩ nĩ niĩ nyina. Nake ũcio ndaheirwo ndĩmũhoyagĩre, na noguo twĩkaga na twĩkaraga nake mwana wakwa, ona tũgũka nake nĩwe ũkũndehaga, no nĩ ũhoro wanake no agĩkinya ndakĩmwĩra rĩu to nĩ gwatuka-rĩ, mwana wakwa ndũkĩngore mbere na rĩ ngĩthiĩ mahoya, we woka harĩa ũgũkora nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũgũkorwo. So thank you very much. Hamarĩtwa njĩtagwo Senator Betty Montet, niĩ hetwo gĩtĩ nĩ kĩama kĩa ODM. Na gwitũ nĩ Ngong'u, kũndũ gwĩtagwo Kĩbiko. Mwanaigua Kĩbiko rĩ, Kĩmani nĩ oĩ wega mũno mũciĩ, kũu nĩ kuo gwitũ. Koguo niĩ ndĩ senator wa kuma Kajiado delegation. Na nĩ ndakena mũno nĩ kuona mũnyitĩrĩire ciana ici. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega, na hĩndĩ ciothe ona inyuĩ rĩrĩa mũgakorwo mwĩna kaũndũ mũkona andũ a kũmũnyitĩrĩra. Reke nengere mũtumia ũyũ mũrata wakwa nake aige rĩtwa na amũgeithie. God is good. And all the time, mũtongoria wĩtagwo Kĩmani tũmũĩ mwanake na ithuĩ tũrĩ airĩtu. Agĩka campaign nĩ ithuĩ twamũadvisaga ũrĩa gwĩka, na nĩ na mani ekire ũrĩa
ndina mani ekire formula ĩrĩa twamwĩrire na nĩkĩo arĩ haha. Kĩmani nĩendete andũ na gũtirĩ kĩndũ kĩega. Rũriri rwenja rũtiagaga gĩakĩ. Rekei tũnyitĩrĩre mũndũ ũrĩa mwega. Ithuĩ no tũraigua twĩ Nairobi na ithuĩ tũrĩ a siasa no tũkoragwo ithuĩ tũrĩ thĩ. Nĩ tũraigua ũrĩa akĩte maũndũ mega. Nĩ tũrathiĩrĩire barabara ĩrĩa ya kũrĩa Njabini rĩrĩa nĩ mũĩ Nairobi kwarĩ na jamu yarĩ nene mũno mũno December, and that is a work well done. Gũthiĩ na mbere na ũteithie andũ a Kiambu. Thank you so much. God is good and all the time. Njĩtagwo Sarafina Muthoni wa Tonio. Ndirĩ mũciaca, ndiaragia mũno, but Kimani and the family have been very close friends of ours. Tũhũrĩte biacara rĩrĩa maita marĩ maritũ. Ona mbata na igũrũ no mũrata witũ na tũtigagũtiganĩria Kimani na family yaku. Thank you. Asante, tupigie Senator Betty Montet pamoja na timu yake makofi. Kwa nafasi hii ningetaka kuchukua nimwalike mjumbe Member of Parliament Kiambaa constituency Mheshimiwa Njuguna wa Kawaji. Kutumpigie makofi. Sasa biashara yangu imeisha. Ya mwisho tu nilisema Sunday, and allow me to say that because nimesikia viongozi ambao wamekuwa hapa na kila mtu anakuja anaongea. It is about the quality of leadership that we want in this county of ours and indeed in this region, kwa sababu that is a conversation that we must have as a people going to the next election. Na ndio kana gwari na Gikuyu gwiciria twari haha Sunday na tukigwithania ni tukwenda hindi ria turathie gucuka miti kana guthura atongoria tukoya undu ucio na seriousness iria yagiriire. Ndari na mundu ungi aranjira ati hindi ria urenda kwandika mundu waku wa wira anani in the house ukoragwo na interview ndaihu muno ukaiga akorwo akinyirite gikiro giki na kiria kingi na kiria kingi. Hiyo ni ukweli ama si ukweli? So equally when it comes to choosing leaders, we must employ the same yardstick, that we must pick the best of the best so that we can take our county and our country to the next level. Sasa mimi wacha ni malizie hapo, nimepoa kazi kidogo sana. Hemu rudira kumwitira haha, wiko mtu nataka kuwaitia hapa, ni mmoja itako Samido. Mna mtu ajua mtu anaitwa Samido, nyinyi mnajua ama hamjui? Ile iko, no. It's okay, tuendelee. Ile unajua mimi ni mtu anashika rada sana. Wewe Samido kuja hapa. Pigeni Samido makofi. Unajua mimi ni mtu anaelewa maneno. Totikumo horo-ini, turia uhoro-ini ndwende mundu wa maundu maingi. Mugenjuria wega na munjurie tondu neto yake ikoragwo iri iguru no uria mutoi no nie njui Samido uria arenda gwika atia. Mimi nakuanga rada sana. Salimia watu Samido kuimba labda huko mbele. Salamu. Murega inyuothe. Tũgeithanio guo rĩera-inĩ, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũguo mwaigua njĩtagwo Samido na ndĩ mũini wa nyĩmbo imwe cia kũgoca Mwathani na imwe tũtangĩina gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ũguo mahinda maya ndoka kwĩra gavana na family yaku Ngai amũhe thayũ ũrĩa umanaga kũrĩ we, tondũ nĩwe wĩkĩraga nguraro na nowe ũĩ gũcihonia. Githĩ tiguo? Thank you so much. Asante, tupigie Samido makofi. Wacha tukubalie. Unajua wakati mimi naona judicial officers wanaingia, mimi hata siko sahi. Your honors, I'm humbled. I'm most humbled. Tupigie our judicial officers makofi. Hawa ni watu ambao wanafanya kazi na judiciary ndio tuweze tukaendelea. Mimi kwa sababu nilikuwa nimepewa hiyo kazi nyingine, nitachukua pia hii nafasi. Nilikuwa nimeombwa nimwalike Senator Betty Montet, rafiki sana wa governor. Tumpigie makofi Senator Montet wakati anakuja kutuongelesha. God is good and all the time. Watu wa Kiambu nisalimieni. Asante. His Excellency Governor Kimani, my son, your dear wife, Ciana cia Nyambura na ciana cia maitũ Wambui na andũ a Kiambu, niĩ njũkĩte haha ta mũrata wa mũciĩ ũyũ. Governor Kimani nĩ mũrata wakwa wa kuma rĩ kamwana kanini, mĩaka mĩingĩ tũkarũgama nake, tũgatindĩkana nake, tukambĩrĩria biashara ikĩgũaga iũkĩraga, tugathiĩ maisha akaingĩra siasa,
tukamunyitirira na mahoya na mataro also. Personally niĩ ndatigĩirwo Kĩmani nĩ nyina akĩmunyita guoko akĩnjĩra mwana ũyũ wakwa tondũ Ngai nĩandeithirie ndiaciarire Kĩrimũ ciugo ciake nĩ njũĩ nĩegũthiĩ far na nĩ njũĩ nĩegũkorwo ena mbara nene na beti ndagũtigĩra Kĩmani ũmũhoyagĩre na ũmũnyitĩrĩre na walk nake na Kĩmani ndirĩ ndamũrekia na nĩ ũyũ ũguo hĩndĩ ciothe gũgĩkĩa gũgĩtuka ndĩmũnyitagĩra na mahoya na ngamwĩta na tũkahoya na tũgeka mau mangĩ mothe hamwe. Niĩ koguo mũthĩ rĩrĩa ndaikara haha ndaiga atĩrĩrĩ, I'm so happy that Kĩmani anyitĩrĩire ciana ciao o ũrĩa nyina amatigire. Amanyitĩrĩire rĩu niĩ no ndute wĩira atungatĩri njuge Kĩmani anyitĩrĩire ciana ciao o ũrĩa twamonaga mĩaka mĩingĩ mũno mĩrĩme tũirĩtu tũnini. Nĩkĩ ũtarandora my brother we? Ndĩrona ũkĩrora mwena ũngĩ. Amanyitĩrĩire na ũguo nĩguo tũngĩenda ona ithuĩ harĩa hothe tũrĩ ndamũthaitha ciana citũ tũtigateage mĩciĩ. Aciari rĩu ndarora haha andũ arĩa me haha aingĩ mũtirĩ na aciari. Aingĩ aciari nĩ mathiĩte nĩ mahurũkire. Nyitagĩrĩrai mĩciĩ yanyu, nyitagĩrĩrai ciana cianyu tondũ ona thĩna ũyũ tũrona thirikari wambagĩrĩria o mũciĩ. Mĩciĩ ĩngĩgĩa thayũ, mĩciĩ ĩngĩgĩa gĩkeno, mahoya maumage mũciĩ, andũ makahoyaga hamwe, thĩna ũyũ tũrona mũingĩ tũngĩthiĩ tũnyihĩte. Na ngĩaria ũguo nĩ ndĩrenda arĩa njũkire nao arata Kĩmani a mĩaka mĩingĩ please no mũke haha nĩguo at least mũke onakorwo mũtikwaria nĩ mũkuonwo nĩ andũ tondũ aya nĩ andũ matũire na Kĩmani mĩaka mĩingĩ, nĩ arata Kĩmani a hakuhĩ mũno no korwo andũ a Kĩambu mũtituonaga tondũ tũtiendaga kũmũthĩnia. No mũrigwo mĩaka ĩno yothe Kĩmani atũra na tũtirĩ twamwona rĩ, no Kĩmani nĩ mũrata witũ mũno wa hakuhĩ na nĩ ndakena mũno nĩ kuona ũrĩa mũmũnyitĩrĩire na niĩ ũrĩa ingĩmũhoya ciugo iria ingĩmũhoya tondũ no cio korwo nyina wa Kĩmani e haha ũmũthĩ angiuga mũhoere mwana wakwa. Koguo ndamũhoya o harĩa hothe mũrĩ, bara ena nene, bara ena nyingĩ, niĩ ndikwaria ũhoro wa seneti tondũ nĩ ngĩroraga mabuku ngakĩmenya ũrĩa huana nĩ atũkoraga, no nĩ ũyũ ona angĩũka ndikomaga. Kũrĩa guothe kwaingĩrwo ngathi ngaikara nĩguo menye kũrerwo atĩa, menye nĩ atĩa gũtũnga. Ngoragwo ndĩmũnyitĩrĩire mwena ũcio. Koguo niĩ ndamũhoya na atungatĩri aya me haha ndamũhoya na gĩtĩo kĩnene mũhoere mwana ũyũ. Kĩrĩa gĩkũmũnyitĩrĩra na kĩrĩa egũtũma ahotane ona bara ici imbere yake no mahoya. Tũmũnyitĩrĩre na mahoya na tũhoere ona bũrũri witũ tondũ rĩrĩ Kenya no ngana tũrathama. Kwĩ mũndũ ũrathama. Koguo rĩ mũreke tafadhali na gĩtĩo kĩnene ndehoya mũhoere bũrũri witũ, mũhoere Kĩmani wakwa, mũhoere mũciĩ wao na tũhoere ciana cia Nyambura atĩ nĩ tũĩ ũrĩa rĩu mũraigua no mũmenye ona tondũ kwĩragwo nĩ kwenda kwa Ngai gĩkuũ kĩruo. Ona twarũgama haha, ona tuoka mathiko tugerie kuhoera kwarĩria ciana icio, tugererie kwarĩria mũciĩ ũyũ tondũ Kĩmani nĩ mũcemanagia kũndũ kũingĩ mũkambwĩra mau mangĩ mothe, no rĩu na especially mũthenya wa mathiko ndehoya mũreke tumagarie Nyambura na gĩtĩo ciana ciake mũcihoere tondũ ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũritũ gũtirĩ mũciĩ ũtambagwo hema. Nĩ makaga nĩ maheni. Koguo niĩ ndĩngũreka nao magĩithanie kiugo kĩmwe. Kaĩ Samido ũkire nao ũyũ nake no mwana wakwa nake ndaheirwo no Ngai, niĩ thiaga ngaheo ciana. Nĩ mwaigua nĩ ndaheirwo Kĩmani. So I'm so proud anywhere I go when I say my son is a governor. I'm normally so proud. Na utie kũndũ itaugaga nĩndĩ mwagweta Kĩmani ngamwĩra that is my son. Nake ũyũ nake ngĩheo nĩ Ngai. Ũyũ nake ni mwana wakwa Samido. Mwana akĩandĩka kana akĩinĩra nyina Beti nĩ woyũ. Niĩ nyina. Nake ũcio ndaheirwo ndĩmũhoyagĩre
na noguo twikaga na twikaraga nake mwana wakwa ona tuguka nake riu kundeaga no ni kihoro wanake no agikinya ndakimwira uto ni gwatukari mwana wakwa ndukingore mbere na ri ngithie mahoya we woka ari ukora ni ugwika atia ni ukora. So thank you very much. Hamari twajitagwo Senator Betty Montet, nie hetwo gitini kiama kia ODM na gwito nĩ Ngong'u kũndũ gwĩtagwo Kĩbiko. Mwanaigua Kĩbiko rĩ, Kĩmani nĩoĩ wega mũno mũciĩ, kũu nĩkuo gwitũ. Koguo niĩ ndĩ senator wa kuma Kajiado delegation, na nĩ ndakena mũno nĩ kuona mũnyitĩrĩire ciana ici. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega, na hĩndĩ ciothe ona inyuĩ rĩrĩa mũgakorwo mwĩna kaũndũ mũkona andũ a kũmũnyitĩrĩra. Reke nengere mũtumia ũyũ mũrata wakwa nake aige rĩtwa na amũgeithie. God is good. And all the time, mutongoria wetagwo Kimani tumuĩ mwanake na ithuĩ tũrĩ airĩtu. Agĩka campaign nĩ ithuĩ twamũadvisaga ũrĩa agwĩka, na ndĩna mani ekire ũrĩa ndĩna mani ekire formula ĩrĩa twamwĩrire, na nĩkĩo arĩ haha. Kimani nĩendete andũ na gũtirĩ kĩndũ kĩega, rũriri rwenja rũtiagaga gĩake. Rekei tũnyitĩrĩre mũndũ ũrĩa mwega. Ithuĩ no tũraigua twĩ Nairobi na ithuĩ tũrĩ a siasa, no tũkoragwo ithuĩ tũrĩ thĩ. Nĩ tũraigua ũrĩa akĩte maũndũ mega, nĩ tũrathiĩrĩire barabara ĩrĩa ya kũrĩa Njabini rĩrĩa nĩ mũĩ Nairobi kwarĩ na jamu yarĩ nene mũno mũno December, and that is a work well done. Gũthiĩ na mbere na ũteithie andũ a Kiambu. Thank you so much. God is good and all the time. Ita wa Sarafina Muthoni wa Tonio. Dire musiasa diaragia muno, but Kimani and the family have been very close friends of ours. So we huleta biashara ya maita maritu. Ona batana igoro no murata wito atutuga gutiganiria Kimani na family yako. Thank you. Asante, tupigie Senator Betty Montet pamoja na timu yake makofi. Kwa nafasi hii ningetaka kuchukua nimwalike mjumbe, Member of Parliament Kiambaa constituency, Mheshimiwa Njuguna wa Kawajiko. Tumpigie makofi. Sasa biashara yangu imeisha. Ya mwisho tu nilisema Sunday, and allow me to say that because nimesikia viongozi ambao wamekuwa hapa na kila mtu anakuja anaongea. It is about the quality of leadership that we want in this county of ours, and indeed in this region, kwa sababu that is a conversation that we must have as a people going to the next election. Na ndio kana gwaria na Gikuyu gwiciria twari haha Sunday na tukigwithania ni tukwenda hindi ria turathie gucuka miti kana guthura atongoria tukoyo undu ucio na seriousness iria yagirire. Ndiari na mundu ungi aranjira ati hindi ria urenda kwandika mundu waku wa wira anani in the house ukoragwo na interview ndaihu muno ukaiga akorwo akinyirite gikiro giki na kiria kingi na kiria kingi. Hiyo ni ukweli ama si ukweli? So equally when it comes to choosing leaders, we must employ the same yardstick, that we must pick the best of the best so that we can take our county and our country to the next level. Sasa mimi wacha ni malizie hapo. Nimepewa kazi kidogo sana. Hemu rudira kumwitira haha. Wiko mtu nataka kuwaitia hapa. Nimo mmoja itako Samido. Mna mtu wajua mtu anaitwa Samido, nyinyi mnajua ama hamjui? Ile iko. No. It's okay. Tuendelee. Ile unajua mimi ni mtu anashika rada sana. Wewe Samido kuja hapa. Pigeni Samido makofi. Unajua mimi ni mtu anaelewa maneno. Totikumo horo-ini, turi uhoro-ini ndwende mundu wa maundu maingi. Mugenjuria wega na munjurie tondu neto yake ikoragwo iri iguru no uria mutoi no nie njui Samido uria arenda gwika atia. Mimi nakuanga rada sana. Salimia watu Samido kuimba labda huko mbele. Salamu. Murega inyuothe. Tũgeithanie ũguo rĩera-inĩ, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũguo mwaigua njĩtagwo Samido na ndĩ mũini wa nyĩmbo imwe cia kũgoca Mwathani na imwe tũtangĩina gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ũguo mahinda maya ndoka kwĩra gavana na family yaku Ngai amũhe thayũ ũrĩa umanaga kũrĩ we, tondũ nĩwe wĩkĩraga nguraro na nowe ũĩ gũcihonia. Githĩ tiguo? Thank you so much. Asante, tupigie Samido makofi. Wacha tukubalie. Unajua wakati mimi naona judicial officers wanaingia, mimi hata kwa saa hii, your honors, I'm humbled. I'm most humbled
Tupigie our judicial officers makofi. Hawa ni watu ambao wanafanya kazi na judiciary ndio tuweze tukaendelea. Mimi kwa sababu nilikuwa nimepewa hiyo kazi nyingine, nitachukua pia hii nafasi. Nilikuwa nimeombwa nimwalike Senator Betty Montet, rafiki sana wa governor. Tumpigie makofi Senator Montet wakati anakuja kutuongelesha. God is good and all the time. Watu wa Kiambu nisalimieni, nisalimieni, nisalimieni. Asante, asante, asante. His Excellency Governor Kimani, my son, your dear wife, Shiana Shianyabura, na Shiana Shiamaito Wabui, na andũ a Kiambu, niĩ njũkĩte haha ta mũrata wa mũciĩ ũyũ. Governor Kimani nĩ mũrata wakwa wa kuma rĩ kamwana kanini. Miaka mingi tukarugama nake, tugatindĩkana nake, tukambĩrĩria biashara ikĩgũaga iũkĩraga, tugathiĩ maisha akaingĩra siasa, tukamũnyitĩrĩra na mahoya na mataro also. Personally niĩ ndatigĩirwo Kimani nĩ nyina, akĩmũnyita guoko akĩnjĩra, mwana ũyũ wakwa, tondũ Ngai nĩ andeithirie ndiaciarire kĩrimũ ciugo ciake. Nĩ njũĩ nĩ egũthiĩ far, na nĩ njũĩ nĩ egũkorwo ena mbara nene, na beti ndagũtigĩra Kimani, ũmũhoyagĩre na ũmũnyitĩrĩre na walk nake. Na Kimani ndirĩ ndamũrekia, na nĩ ũyũ ũguo hĩndĩ ciothe gũgĩkĩa gũgĩtuka ndĩmũnyitagĩra na mahoya na ngamwĩta na tukahoya na tugeka mau mangĩ mothe hamwe. Niĩ koguo mũthĩ rĩrĩa ndaikara haha ndaiga atĩrĩrĩ, I'm so happy that Kimani anyitĩrĩire ciana ciao o ũrĩa nyina amatigire. Amanyitĩrĩire, rĩu niĩ no ndute wĩira atungatĩri njuge Kimani anyitĩrĩire ciana ciao o ũrĩa twamonaga mĩaka mĩingĩ mũno mĩrĩme tũirĩtu tũnini. Nĩkĩ ũtarandora my brother we? Ndĩrona ũkĩrora mwena ũngĩ. Amanyitĩrĩire, na ũguo nĩguo tũngĩenda ona ithuĩ harĩa hothe tũrĩ. Ndamũthaitha ciana citũ tũtigateage mĩciĩ. Aciari rĩu ndarora haha, andũ arĩa me haha aingĩ mũtirĩ na aciari. Aingĩ aciari nĩ mathiĩte, nĩ mahurũkire. Nyitagĩrĩrai mĩciĩ yanyu, nyitagĩrĩrai ciana cianyu, tondũ ona thĩ no tũrona thirikari wambagĩrĩria o mũciĩ. Mĩciĩ ĩngĩgĩa thayũ, mĩciĩ ĩngĩgĩa gĩkeno, mahoya maumage mũciĩ, andũ makahoyaga hamwe, thĩ no tũrona mũingĩ tũngĩthiĩ tũnyihĩte. Na ngĩaria ũguo nĩ ndĩrenda arĩa njũkire nao, arata Kimani mĩaka mĩingĩ, please no mũke haha, nĩguo at least mũke onako mũtikwaria nĩ mũkuonwo nĩ andũ, tondũ aya nĩ andũ matũire na Kimani mĩaka mĩingĩ, nĩ arata Kimani hakuhĩ mũno, no korwo andũ a Kiambu mũtituonaga tondũ tũtiendaga kũmũthĩnia. No mũrigwo mĩaka ĩno yothe Kimani atũra na tũtirĩ twamona rĩ, no Kimani nĩ mũrata witũ mũno wa hakuhĩ, na nĩ ndakena mũno nĩ kuona ũrĩa mũmũnyitĩrĩire. Na niĩ ũrĩa ingĩmũhoya, ciugo iria ingĩmũhoya, tondũ no cio korwo nyina wa Kimani haha ũmũthĩ angiuga mũhoere mwana wakwa. Koguo ndamũhoya o harĩa hothe mũrĩ, bara ena nene, bara ena nyingĩ, niĩ ndikwaria ũhoro wa senate tondũ nĩ ngĩroraga mabuku ngakĩmenya ũrĩa ahuana, nĩ atũkoraga, no nĩ ũyũ ona angĩũka ndikomaga. Kũrĩa guothe kwaingĩrwo ngathi ngaikara nĩguo menye kũrerwo atĩa, menye nĩ atĩa gũtũnga, ngoragwo ndĩmũnyitĩrĩire mwena ũcio. Koguo niĩ ndamũhoya na atungatĩri aya me haha, ndamũhoya na gĩtĩo kĩnene, mũhoere mwana ũyũ, kĩrĩa gĩkũmũnyitĩrĩra na kĩrĩa egũtũma ahotane ona bara ici imbere yake no mahoya. Tũmũnyitĩrĩre na mahoya na tũhoere ona bũrũri witũ, tondũ rĩrĩ Kenya no ngana tũrathama, kwĩ mũndũ ũrathama. Koguo rĩ, mũreke tafadhali na gĩtĩo kĩnene ndehoya, mũhoere bũrũri witũ, mũhoere Kimani wakwa, mũhoere mũciĩ wao, na tũhoere ciana cia Nyambura,
ati ni turia riu muraigua no mumenye ona tondu kwiragwo ni kwenda kwa Ngai gikuo kiruo ona twarugama haha ona tuoka mathiko tugerie kuhoera kwariria ciana icio tugererie kwariria muci uyu tondu Kimani ni mucemanagia kundu kuingi mukambura mau mangi mothe no riu na especially muthenya wa mathiko ndehoya mureke tumagarie Nyambura na gitio ciana ciake mucihoere tondu ukoragwo uri undu muritu guti muci utambagwo hema ni makari maheni koguo nie ndingureka nao mageithanie kiugo kimwe Kai Samido ukire nao o nake no mwana wakwa nake ndaheirwo no Ngai nie thia ngaheo ciana ni moigwa ni ndaheirwo Kimani so I'm so proud anywhere I go when I say my son is a governor. I'm normally so proud na utie kundu itaugaga nende waigwa Kimani ngamura that is my son nake oyo nake ngiheo ni Ngai o nake ni mwana wakwa Samido mwana akiandika kana akiinira nyina Beti ni woyo nie nyina nake ucio ndairwo ndimuhoyagire na noguo twikaga na twikaraga nake mwana wakwa ona tuguka nake riu kundehaga no ni kihoro wanake no agikinya ndakimwira uto ni gwatukari mwana wakwa ndukingore mbere na ringithie mahoya we woka hari ukora ni ugwika atia ni ukora. So thank you very much. Hamari twajitagwo Senator Betty Montet nie hetwo gitini kiama kia ODM na gwito ni Ngong'u kundu gwitagwo Kiviko mwana igwa Kiviko ri Kimani ni oyo wega muno mucie kou ni kuo gwito koguo nie ndi senator wa kuma Kajiado delegation na ni ndakena muno ni kuona munyitirire ciana ici Ngai amurathime Ngai amwike wega na hindi ciothe ona inyuire mwako mwina kaundu mukona andu akumunyitirira reke negere mutumia murata wakwa nake ayoritwa na amugeithie. God is good and all the time mutongoria wetagwo Kimani tumuye mwanake na ithe turi airitu agika campaign ni ithe twa advisor uria gwika na ndina mani ekire uria twa ndina mani ekire formula uria twamwirire na nikio ari haha Kimani ni endete andu na gutire kindu kiega ruriri rwenja rutiagaga giake reke itunyitirire mundu uria mwega ithe no turaigwa twi Nairobi na ithe turi a siasa no tukoragwo ithe turi thi ni turaigwa uria kite maundu mega ni turathiireire barabara iria ya kuria Jabini riria ni muruwi Nairobi kwari na jamu yari nene muno December and that is a work well done guthie na mbere na uteithia andu a Kiambu. Thank you so much. God is good and all the time. Itagwo Sarafina Muthoni wa Tonio ndire musiasa ndiaragia muno but Kimani and the family have been very close friends of ours tuvihurite biashara ya maita mari maritu ona batana iguru no murata witu atutiga gutiganiria Kimani na family yaku. Thank you. Asante, tupigie Senator Betty Montet pamoja na timu yake makofi. Kwa nafasi hii ningetaka kuchukua nimwalike mjumbe Member of Parliament Kiambaa constituency Mheshimiwa Njuguna wa Kawaji. Kutumpigie makofi. Sasa biashara yangu imeisha. Ya mwisho tu nilisema Sunday and allow me to say that because nimesikia viongozi ambao wamekuwa hapa na kila mtu anakuja anaongea. It is about the quality of leadership that we want in this county of ours and indeed in this region, kwa sababu that is a conversation that we must have as a people going to the next election. Na ndio kana gwaria na Gikuyu gwiciria twari haha Sunday na tukigwithania ni tukwenda hindi ria turathie gucuka miti kana guthura atongoria tukoyo undu ucio na seriousness iria yagiriire. Ndari na mundu ungi aranjira ati hindi ria urenda kwandika mundu waku wa wira anani in the house ukoragwo na interview ndaihu muno ukaiga akorwo akinyirite gikiro giki na kiria kingi na kiria kingi. Hiyo ni ukweli ama si ukweli? So equally when it comes to choosing leaders, we must employ the same yardstick, that we must pick the best of the best so that we can take our county and our country to the next level. Sasa mimi wacha ni malizie hapo, nimepoa kazi kidogo sana. Hemu rudira kumwitira haha, wiko mtu nataka kuwaitia hapa, ni mwe modo itako Samido.
Mna mtu ajua mtu anaitwa Samido, nyinyi mnajua ama hamjui? Ile iko no. It's okay. Tuendelee. Ile najua mimi ni mtu anashika rada sana. Wewe Samido kuja hapa. Pigeni Samido makofi. Unajua mimi ni mtu anaelewa maneno. Totikumo horo-ine, turia uhoro-ine ndwende mundu wa maundu maingi. Mugenjuria wega na munjurie tondu neto yako ikoragwo iri iguru no uria mutoi no nie njui Samido uria arenda gwika atia. Mimi nakuanga rada sana. Salimia watu Samido kuimba labda huko mbele. Salamu. Murega inyuothe. Tũgeithanio guo rĩera-inĩ, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũguo mwaigua njĩtagwo Samido na ndĩ mũini wa nyĩmbo imwe cia kũgoca Mwathani na imwe tũtangĩina gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ũguo mahinda maya ndoka kwĩra gavana na family yaku Ngai amũhe thayũ ũrĩa umanaga kũrĩ we, tondũ nĩwe wĩkĩraga nguraro na nowe ũĩ gũcihonia. Githĩ tiguo? Thank you so much. Asante, tupigie Samido makofi. Wacha tukubalie. Unajua wakati mimi naona judicial officers wanaingia, mimi hata siko sahi. Your honors, I'm humbled. I'm most humbled. Tupigie our judicial officers makofi. Hawa ni watu ambao wanafanya kazi na judiciary ndio tuweze tukaendelea. Mimi kwa sababu nilikuwa nimepewa hiyo kazi nyingine, nitachukua pia hii nafasi. Nilikuwa nimeombwa nimwalike Senator Betty Montet, rafiki sana wa governor. Tumpigie makofi Senator Montet wakati anakuja kutuongelesha. God is good and all the time. Watu wa Kiambu nisalimieni. Asante. His Excellency Governor Kimani, my son, your dear wife, Ciana cia Nyambura na ciana cia maitũ Wambui na andũ a Kiambu, niĩ njũkĩte haha ta mũrata wa mũciĩ ũyũ. Governor Kimani nĩ mũrata wakwa wa kuma rĩ kamwana kanini, mĩaka mĩingĩ tũkarũgama nake, tũgatindĩkana nake, tukambĩrĩria biashara ikĩgũaga iũkĩraga, tugathiĩ maica akaingĩra siasa, tukamũnyitĩrĩra na mahoya na mataro also. Personally niĩ ndatigĩirwo Kimani nĩ nyina, akĩmũnyita guoko akĩnjĩra, mwana ũyũ wakwa, tondũ Ngai nĩandeithirie ndiaciarire kĩrimũ ciugo ciake, nĩ njũĩ nĩegũthiĩ far na nĩ njũĩ nĩegũkorwo ena mbara nene, na beti ndagũtigĩra Kimani, ũmũhoyagĩre na ũmũnyitĩrĩre na walk nake. Na Kimani ndirĩ ndamũrekia, na nĩ ũyũ ũguo hĩndĩ ciothe gũgĩkĩa gũgĩtuka ndĩmũnyitagĩra na mahoya na ngamwĩta na tũkahoya na tũgeka mau mangĩ mothe hamwe. Niĩ koguo mũthĩ rĩrĩa ndaikara haha ndaiga atĩrĩrĩ, I'm so happy that Kimani anyitĩrĩire ciana ciao o ũrĩa nyina amatigire. Amanyitĩrĩire, rĩu niĩ no ndute wĩira atungatĩri njuge Kimani anyitĩrĩire ciana ciao o ũrĩa twamonaga mĩaka mĩingĩ mũno mĩrĩme tũirĩtu tũnini. Nĩkĩ ũtarandora my brother we? Ndĩrona ũkĩrora mwena ũngĩ. Amanyitĩrĩire na ũguo nĩguo tũngĩenda. Ona ithuĩ harĩa hothe tũrĩ, ndamũthaitha ciana citũ tũtigateage mĩciĩ. Aciari rĩu ndarora haha, andũ arĩa me haha aingĩ mũtirĩ na aciari. Aingĩ aciari nĩ mathiĩte, nĩ mahurũkire. Nyitagĩrĩrai mĩciĩ yanyu, nyitagĩrĩrai ciana cianyu, tondũ ona thĩna ũyũ tũrona thirikari wambagĩrĩria o mũciĩ. Mĩciĩ ĩngĩgĩa thayũ, mĩciĩ ĩngĩgĩa gĩkeno, mahoya maumage mũciĩ, andũ makahoyaga hamwe, thĩna ũyũ tũrona mũingĩ tũngĩthiĩ tũnyihĩte. Na ngĩaria ũguo nĩ ndĩrenda arĩa njũkire nao, arata a Kimani a mĩaka mĩingĩ, please no mũke haha, nĩguo at least mũke, onakorwo mũtikwaria nĩ mũkuonwo nĩ andũ, tondũ aya nĩ andũ matũire na Kimani mĩaka mĩingĩ, nĩ arata a Kimani a hakuhĩ mũno, no korwo andũ a Kiambu mũtituonaga tondũ tũtiendaga kũmũthĩnia.
no mũthigwo mĩaka ĩno yothe Kĩmani atũra na tũtirĩ twamwona rĩ, no Kĩmani nĩ mũrata witũ mũno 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 wa hakuhĩ, na nĩ ndakena mũno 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 nĩ kuona ũrĩa mũmũnyitĩrĩire, na niĩ ũrĩa ingĩmũhoya, ciugo iria ingĩmũhoya, tondũ no cio korwo nyina wa Kĩmani e haha ũmũthĩ angiuga mũhoere mwana wakwa. Koguo ndamũhoya o harĩa hothe mũrĩ, bara ena nene, bara ena nyingĩ, niĩ ndikwaria ũhoro wa senate tondũ nĩ ngĩroraga mabuku ngakĩmenya ũrĩa huana, nĩ atũkoraga, no nĩ ũyũ ona angĩũka ndikomaga. Kũrĩa guothe kwaingĩrwo ngathi ngaikara nĩguo menye kũrerwo atĩa, menye nĩ atĩa gũtũnga, ngoragwo ndĩmũnyitĩrĩire mwena ũcio. Koguo niĩ ndamũhoya na atungatĩri aya me haha, ndamũhoya na gĩtĩo kĩnene mũhoere mwana ũyũ, kĩrĩa gĩkũmũnyitĩrĩra na kĩrĩa egũtũma ahotane ona bara ici imbere yake no mahoya. Tũmũnyitĩrĩre na mahoya na tũhoere ona bũrũri witũ, tondũ rĩrĩ Kenya no ngana tũrathama, kwĩ mũndũ ũrathama. Koguo rĩ, mũreke tafadhali na gĩtĩo kĩnene ndehoya mũhoere bũrũri witũ, mũhoere Kĩmani wakwa, mũhoere mũciĩ wao, na tũhoere ciana cia Nyambura, atĩ nĩ tũĩ ũrĩa rĩu mũraigua, no mũmenye ona tondũ kwĩragwo nĩ kwenda kwa Ngai gĩkuũ kĩruo, gĩkuũ kĩruo. Ona twarũgama haha, ona tuoka mathiko, tũgerie kũhoera kwarĩria ciana icio, tũgererie kwarĩria mũciĩ ũyũ, tondũ Kĩmani nĩ mũcemanagia kũndũ kũingĩ, mũkambwĩra mau mangĩ mothe, no rĩu na especially mũthenya wa mathiko ndehoya mũreke tumagarie Nyambura na gĩtĩo, ciana ciake mũcihoere, tondũ ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũritũ, gũtirĩ mũciĩ ũtambagwo hema, nĩ makaga nĩ maheni. Koguo niĩ ndĩngũreka nao magĩithanie kiugo kĩmwe. Kaĩ Samido ũkire nao ũyũ nake no mwana wakwa, nake ndaheirwo no Ngai, niĩ thiaga ngaheo ciana, nĩ mwaigua nĩ ndaheirwo Kĩmani. So I'm so proud anywhere I go when I say my son is a governor. I'm normally so proud. Na utie kũndũ itaugaga nĩndĩ mwagweta Kĩmani ngamwĩra that is my son. Nake ũyũ nake ngĩheo nĩ Ngai, ũyũ nake ni mwana wakwa Samido. Mwona akĩandĩka kana akĩinĩra nyina Beti, nĩ woyũ, niĩ nĩ niĩ nyina. Nake ũcio ndaheirwo ndĩmũhoyagĩre, na noguo twĩkaga, na twĩkaraga nake mwana wakwa, ona tũgũka nake nĩwe ũkũndehaga, no nĩ ũhoro wanake, no wagĩkinya ndakĩmwĩra rĩu to nĩ gwatuka-rĩ, mwana wakwa ndũkĩngore mbere, narĩ ngĩthiĩ mahoya, we woka harĩa ũgũkora nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũgũkorwo. So thank you very much. Hamarĩtwa njĩtagwo Senator Betty Montet, niĩ hetwo gĩtĩ nĩ kĩama kĩa ODM. Na gwitũ nĩ Ngong'u, kũndũ gwĩtagwo Kĩbiko. Mwanaigua Kĩbiko-rĩ, Kĩmani nĩoĩ wega mũno mũciĩ, kũu nĩkuo gwitũ. Koguo niĩ ndĩ senator wa kuma Kajiado delegation, na nĩ ndakena mũno nĩ kuona mũnyitĩrĩire ciana ici. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega, na hĩndĩ ciothe ona inyuĩ rĩrĩa mũgakorwo mwĩna kaũndũ mũkona andũ a kũmũnyitĩrĩra. Reke nengere mũtumia ũyũ mũrata wakwa nake aige rĩtwa na amũgeithie. God is good. And all the time, mũtongoria wĩtagwo Kĩmani tũmũĩ mwanake, na ithuĩ tũrĩ airĩtu. Agĩka campaign nĩ ithuĩ twamũ-advisaga ũrĩa gwĩka, na ndĩna mani ekire ũrĩa ndĩna mani ekire formula ĩrĩa twamwĩrire, na nĩkĩo arĩ haha. Kĩmani nĩ endete andũ, na gũtirĩ kĩndũ kĩega, rũriri rwenja rũtiagaga gĩakĩ. Rekei tũnyitĩrĩre mũndũ ũrĩa mwega. Ithuĩ no tũraigua twĩ Nairobi, na ithuĩ tũrĩ a siasa, no tũkoragwo ithuĩ tũrĩ thĩ. Nĩ tũraigua ũrĩa akĩte maũndũ mega, nĩ tũrathiĩrĩire barabara ĩrĩa ya kũrĩa Njabini, rĩrĩa nĩ mũĩ Nairobi kwarĩ na jamu yarĩ nene mũno mũno December, and that is a work well done. Gũthiĩ na mbere na ũteithie andũ a Kiambu. Thank you so much. God is good, and all the time. Njĩtagwo Sarafina Muthoni wa Tonio. Ndirĩ mũciaca, ndiaragia mũno, but Kĩmani and the family have been very close friends of ours. Tũhũrĩte biacara rĩrĩa maita marĩ maritũ. Ona mbata na igũrũ no mũrata witũ, na tũtiga gũtiganĩria Kĩmani na family yaku. Thank you. Asante, tupigie Senator Betty Montet pamoja na timu yake makofi.
Kwa nafasi hii ningetaka kuchukua nimwalike mjumbe Member of Parliament Kiambaa constituency Mheshimiwa Jogona Wakawaji, kutumpigie makofi.